Namba ya andu kwagwo na njira ina kiriga micii miingi no ithiite na mbere kuongerereka. Gutire kuramenyekana gitumi kinene niki ona tugithiaga na mbere na tabarira ino ya wathire ku kuona tuheagwo ng'ano itiganite. Umuthi turetha anake eri aria matigite kwao na kiha kinene. Wa mbere ni mwanake uyu Stanley Githaiga. Stanley Githaiga ni rigithathi riakwa aumire guku last year mwaka muthiru mweri wa 6 tariki 24. Kuma riria athire ni tukoretwo na thina muingi muno na wagagu muingi tondu ni mwana twendete na ni njiguaga uru ngoro yakwa hindi ria ndiramenya ndiramuona. Uyu ni wa mwena wa Kiratina Free Area kaunti-ini Nakuru. Tarorama uria kwina maithori maingi mucii uyu. Mama halalangi saa zingine saa 9 usingizi napotea. Anaanza tu kuomba, anajifunga juu yako. Tafadhali kuja tu home. Tunakuhitaji kabisa kabisa. Na ni mwana mwega. Riu negeragia gwiciria kiria giatumire Githaiga aumagare. Na ndatwirire na tutiahitaniti. Riu nikio ngoragwo na kiehangiri gwatiriri. Githaiga aumagarire niki na thire niki na ngiumagara ni ahuraga thimu na agatumenyithia kuri ari. Ndari ahura thimu ona thimu ndari na yagithii. Riu ni ndigagwo muno gitumi kiria giatumire athi. Riu kuma hindi iyo ni mieri 8 mithiru na ndari aria na tutire twamwona na tutire twamuigu. Njiguaga mwana ucio wakwa hari ari muoyo na ni hoyaga Ngai uguo thamiri yakwa inyonagi gutuike niguo. Ari wa mitugo iriku? Najiulizanga kwa sababu yeye si mtu wa kuweka maneno kwa roho yake, na kama alikosewa angesema. Juu yake kosewa alikuwa anasema mimi hapa mmenikosea. Sasa tunashindango kwa alienda aje, kwa sababu alidisappear tu once na hakuna kitu yenye tulimfanyia hata kidogo. Hata kama alikuwa anakunywa hivyo, si tulikuwa tunampenda sana sana. Kuma riria athire na tondu arutaga wira wa miako na niokire haha rucini rumwe agitwo ni mwanake umwe murata wake, na riria mwitire tukimweterera kwari muthenya wa Saturday, tukimweterera acoke ndacokire, na tondu ti kawaida yake kumagara na kwaga gucoka tukiuririria kuri athire, na tondu he hindi mathiaga site agaikara ta wiki imwe tukirigwo tugiciria ni kuathire. He mwanake tworirie ta wiki imwe thiru hindi yo athire agitwira tutikamake mathire wira girigiri na mwanake witagwo Sami. Tugiikara wiki iyo yathira tukirigwo niki atanoka tukianjiriria tukioya ikinya ria kumucaria tugithie girigiri ihinda inene muno tukimucaragia na tutigana kumuona. Walikuwa tu marafiki wenye wanaenda kufanya vibarua naye, alafu after vibarua wanaenda wanakunywa. Alafu after hapo sasa yeye alikuwa tu anakuja nyumbani, hajawahi lala nje. Hata alewe aje, yeye alikuwa anakuja, ama saa zingine naenda namtafuta na kuja naye. Ucio ni tumwethete nginya Kirinyaga kuria family ciao ciri na gutiri handu turi twamuigua. Tukoretwo na ihoru ingi muno ni undu wa mwana ucio tondu ndari araraja, na ona ngithio na arare mwako-ini anako ni ta kiumia kimwe no nginya acoke mucii. Ni tukoretwo twina thina muingi, tukageria nginya kuhoya, tukageria gwita ngwataniro guku, ni tuhoete, ni twitite Ngai, no turamwihoka na riu mwana ucio ni ekuoneka. Mwiciragia niki giathire na mbere? Na ni njiguaga uru muno tondu menyaga ni irigithathi riakwa riuri kakumwita mathire wira na guku kundu gwitagwo Umoja nikuo marutaga, na twamuria niki giathire na mbere. Atwirire ati Githaiga ni matigirwo thutha mena anake katha nigetha ati mabangwo uhoro wa kuingiria indo hwaini, ati matiganire o hau na kuma hindi iyo matiamenyire kuri athire. Twirire ati ni mari na anake angi, anake aria itamenyire ni ariku, na tworireria muno tondu ni twaire ikinya ria kumucaria muno na kuririria kuri arata ake. Twerire ati mathire itura mwena wa Kiundu
te nikuo marĩ na anake acio, na anake acio rĩrĩa twamoririe makiuga mamutigire o kũu Kĩũndũ, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo matiamenyire ningĩ nao kũrĩa acokire gũthiĩ. Ni mweupe lakini ni mweupe mrefu lakini si mrefu sana. Alafu ukimwangalia tu utajua tu alikuwa anakunywa, kwa sababu alikuwa anakunywa ile sana. Alafu anapenda kuongea na watu sana. So ni mtu talkative sana na ni wa roho safi. Nywele alikuwa tu ananyoa, tuseme ananyoa box tu, lakini hakukuwa anafuga nywele kubwa. Yeye alikuwa ananyoa. Hata ndevu alikuwa tu anazitrim vizuri. Hakukuwa na kati ile shagi. Tareke ningĩ tũthi mwena wa Ndagũrĩti gũkũ Nairobi, kwĩna mũndũ ũngĩ ũrĩte. Okay, he marĩtwa niĩ njĩtagwo Lucy Wambui na gũkũ nĩkuo mũciĩ, na njĩtĩte andũ wathire kũ nĩ ũndũ wa mwana wakwa njĩtagwo Nicholas Kimani Njoroge. Athire thutha wa mĩeri 4 na tũtirĩ twamuona, na tũmũcarĩtie kũndũ kũingĩ tũkamwaga, na rĩu nĩkĩo tũretire andũ aya nĩgetha at least matũcarĩrie mwana witũ ũrĩa athire. Orire atĩa? Aimire na magũrũ agĩthiĩ na akoretwo ena depression. Rĩu nĩ tũmũcarĩtie kũndũ kũingĩ, thibitarĩ, nginya mũcarĩtie kũndũ kũingĩ mũno, na tũtirĩ twahota kũmuona. Rĩu tũrona tũngĩkinyĩra andũ wathire kũ no hihi no mahote gũtũteithia. Nicholas Kimani Njoroge athomeire Mũtũ-inĩ High School na primary no kuo athomeire, na agĩkũra wega ta ciana iria ingĩ, no agĩcoka agĩthiĩ wĩra taũni, aruta wĩra taũni wa gũthondeka thimũ. Arĩkia form 4 nĩ cousin yake yamwĩtire kũu, agĩthiĩ akĩmũbundithia, agĩcoka akĩhingũra wĩra wake. Kuona nĩ mwamenyete thĩna wake, mwagire kũmũtangĩkĩra nĩkĩ? Twanjirie kuona haha hatiroka wega, no rĩu hĩndĩ ĩrĩa twendaga gũkinyũkia ikinya-rĩ nĩguo rĩu agĩcokirie agĩgĩthiĩ. Depression ndĩanjĩrĩirie ihinda rĩnene, yanjĩrĩirie mwaka ũcio ũngĩ kĩndũ mweri wa 10. Ngĩmũtwara Mbagathi, tũgĩthiĩ twaheo ndawa iria twaheirwo-rĩ, agĩte iratathi. Niĩ ndĩcirĩtie sawa, ate iratathi, tũgĩcaria iratathi rĩu tũkĩrĩaga. Rĩu okire the following day atarĩ mwega ona hanini. Rĩu ngĩanjĩrĩria kuona nĩ depression, ngĩcoka ngĩmũtwara thibitarĩ ningĩ Ndũnyũ, ngĩona no areyarĩria mũno. Rĩu ndagĩka cia kũra twarĩ tũcoke na cousin yake, kwaria ayaragĩria mũno, araraga akĩaria mũthenya ũtukũ mũgima. Ũkona maũndũ marĩa areka, ta rĩu tani nĩ anjĩraga nĩ ndĩraria na thimũ ũtukũ mũgima na niĩ ndiaragia. Ũkona nĩ agiagwo nĩ maũndũ macio tondũ ngĩokĩrire ũtukũ ndaiguaga akĩaria. Augaga he mwanake wakuire, augaga nĩ aramwĩta mathi nake. Rĩu auma haha bara-rĩ, akanjia kũrora mũgũnda ũyũ akiugaga nĩ aretwo nĩ mwanake ũcio. Rĩu koguo na andũ na anake meho marutaga wĩra nake akamagwetaga na marĩtwa. Mũndũ ta Kibe akaugaga atĩ nĩ aramwĩta moke meke atĩa marute wĩra nake. Kim nĩ ndonaga sawa tondũ arĩ na nduka taũni, koguo nĩ ndaumagĩra wĩra ngathiĩ nduka-inĩ yake taũni, twaikara hau nake nginya gũtuke, twakĩaria nake, ngakĩona akĩruta wĩra. Nĩ Kim ndonaga sawa. Rĩu gũgĩtuĩka nĩ akinyire handũ rĩu akĩambia like akĩaria-rĩ, ũgakũigua nĩ arakũgwetera tũmaũndũ kidogo twa wĩra twa mũtũrĩre twakĩ, agakĩmwĩra we kĩũmĩrĩrie kĩmonaume tondũ rĩu macio nĩ maũndũ kawaida ma mũtũrĩre. Kwaga mbia kana relationship kana kĩ? Ta kwaga ta wĩra wĩ thĩ, nĩ maũndũ kawaida, hatirĩ na ũndũ ũrĩa critical ingĩkiugire nĩ red flag. Rĩu ngĩkĩmwĩra we kĩũmĩrĩrie maũndũ mothe nĩ magũkorwo me sawa. Rĩu nĩ twakĩikaraga nake tũka interact nake, na nĩ ndonaga sawa. Rĩu ĩgĩkinya handũ mamu akĩnjĩra atĩ Kim niĩ ndirona ke sawa. Nĩ ngĩkĩmwĩra niĩ reke nĩgũgĩthiĩ wĩra-inĩ, nĩgũkĩaria nake, nĩgũkĩrora nyone kana hena ũndũ funny nake, ũndũ tũngĩ raise. Nĩ ndionire hena ũndũ weird tondũ wĩra araruta wega, interact wega na arata ake, na niĩ tũko interact wega nake. Rĩu gũgĩtuĩka rĩu ngĩgeria kũmwarĩria nginyĩre rĩu kana hena ũndũ ũramũgia. Rĩu Kim although he ũndũ ũmwe anjĩrire nĩ akĩnjĩra hĩndĩ ĩmwe nĩ arĩthiĩ. Niĩ nĩ anjĩrĩte ũguo. Nĩ akwĩrire agathiĩ kũ? Anjĩra hĩndĩ ĩmwe nĩ arĩthiĩ na nĩ agathiĩ, na though nĩ he hĩndĩ athamĩte agathiĩ agakombora agaikara, na ndairĩte mũndũ niĩ ndiamenyaga. Koguo no nĩ ndonaga atĩa maybe arauga ũguo nĩ agathama kwao athiĩ akomborete ũrĩa akomborete before. No nĩ rĩu niĩ ndionaga wĩndũ weird.
though he handå hakinyire ngiona Kim nĩ disturbed somehow nĩ depressed tondũ athi å kwä ra å horo å cio wa atinda repetitive agåtinda agä cokera å horo å cio akiuga yani the same agatinda agä cokera kona må ndå ndarä sawa. Rĩu muonaga tarĩ kĩ gĩathire na mbere? Niĩ nyonaga tarĩ o meciria maingĩ tondũ nona nĩ mwana ũkiraga, koguo ũtangĩmũria ndangĩkwĩra ũndũ. Rĩu ndĩciragia hihi na ngageria nginya kwĩra kazini yake agerie ũrĩa kũmwarĩria nĩgetha amũhingũrĩre ngoro. Ndaumĩre ahingũraga ngoro tu hanini mũno. Niĩ nyonaga tarĩ meciria itamenyaga niĩ nĩ makĩ. Tondũ ndamũragia nginya wĩra-inĩ kana e sawa, akauga oi e sawa. Aca ndarĩ mũtumia nĩ mwanake. Ena mĩaka 28 thaa ici. Aca ndarĩ ahikania. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ ihoya rĩakwa nĩ oke e muoyo na oke e sawa. Ndĩmuoye mwanake mwega ũrerutagĩra wĩra wake. Ndirĩ ndaigua ũhoro wa ndawa cia kũrebia kana njohi, ndirĩ ndaigua. Ngwĩciria hihi no ũrĩa anake hihi makoragwo hihi nĩ arakuo ũritũ fulani tũtoĩ nĩ ũrĩkũ akuaga, ũgakorwo nĩ akuĩte ũndũ ũcio na ũritũ mũingĩ mũno, ũkakinya ũkakĩmũingĩrĩria depression ĩyo. Rĩu Stanley Gĩthaiga nĩ arathingatwo acoke na mũciĩ na ihenya, na mũndũ ũngĩkorwo na ũhoro ũmwĩgiĩ ahũre riboti na ihenya. Gĩthaiga mwana wakwa harĩa ũngĩkorwo rĩ, na tondũ nĩ ma nĩ njũĩ nĩ ũĩ na ma nĩ ngwendete, nĩ ingĩkũhoya tu ũringwo nĩ tha, wĩigue tha cia mũciari, wĩigue tha cia andũ anyu, ona arĩa mũciaranĩirwo nao, ona tata wanyu na aniko nĩ mathumbũkĩte mũno, ona cũcũ, ona guka nĩ akuire na ndokire kũmũthika Gĩthaiga. Ringwo nĩ tha tu, ona ũrĩa ũngĩkorwo na mwana ũcio wakwa kana nĩ aramuona harĩa arĩ, nĩ ingĩmũhoya tu onake tondũ nĩ mũciari, haringwo nĩ tha tu, aranĩrie na mwana ũcio wakwa amũrehe nĩgetha ngoro citũ cikene, ngoro citũ cigĩe na thayũ. Either mimi naomba tu kwenye huko kuja tu juu hata mama kwangi na amani. Reke tũrekererie na Nicholas Kimani akĩrwo acoke na mũciĩ, na no kuo ndĩ kwao mũciĩ. Mũndũ ũngĩkorwo amuonete, please no atũhũrĩre tu thimũ amũcokie, ahũrĩre Simon Kibe thimũ tondũ nĩ ciandĩkagwo TV-inĩ tu amũcokie. Ingĩenda kwĩra Kim one thing, ũguo orire afu nĩ first born kwao, nona rĩu ciana iria nini walikuwa na look up to him, koguo nĩ ũndũ mũru, yani ni kitu depressing sana. Ciana iria nini ciragia Kim athire kũ, aratake no tũrigo kũrĩa Kim athire. Kim arĩ na nduka taũni ya gũthondeka thimũ, koguo no na clients nĩ moragĩrĩria tondũ hakire mawĩra makire pending, agoka client agagĩũka agakoragwo Kim ndarĩ kuo, akoria ũhoro wa thimũ na aratake no maramwetha. Koguo Kim harĩa hothe agĩkorwo arĩ, nĩ ingĩmũhoya agĩcoke nĩgetha andũ maikare na thayũ, tondũ one thing hatirĩ mũndũ amenyaga kũrĩa Kim athire, ndarĩ a communicate akiuga nĩ athire kũndũ fulani, no mĩangĩkiuga he kũndũ fulani arĩ andũ no maikare na thayũ makĩmenya Kim e kũndũ fulani though ajaisema. So naweza mrequest arudi at least andũ amwe magĩe thayũ, ciana ciao cigĩe thayũ, endelee na wĩra wake tondũ arĩ very young na arĩ na future very promising, arĩ mũndũ hard working. So wale vijana ambao mnapata kazi mnaenda mnanyamaza, hata afadhali usitumie mzazi kitu, lakini ongelesha, mwambie mimi niko mahali fulani na niko sawa. Mzazi asikuwe na stress, umwambie tu mimi niko mahali na niko sawa, sina mambo ingine, lakini ninashughulika na maisha yangu, so usiwe na wasiwasi yangu. Mzazi atasikia vizuri na atakuwa keen kwa roho yake, hata mwili itakuwa sawa. Lakini ukienda unyamaze, unapea mzazi stress. Unaona huyu mzazi alikulea ukiwa mdogo na mpaka umefikia wakati umefikia. Nicholas Kimani Njoroge kuma mwena wa Dagoretti, Kerigo, kaunti ya Nairobi. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya wathire kũ. Tabarĩra ĩno yethaga andũ morĩte. We ihinda rĩa mĩeri ĩna nduonekanĩte na ndũmenyekanĩte na kũrĩa wathire. Tũrerwo nĩ warĩ na thĩna wa meciria ũrĩa wambagia gũgũcema. Rĩu andũ anyu nĩ meharĩirie gũgũteithia na nĩgetha mũtũrĩre waku wĩhande wega. Watigire wĩra waku ũtarĩ na mũrori, wĩra ũcio no ũroretwo. Rĩu nĩ ũgũbatara ũhũndũke tu na mũciĩ na nĩgetha maũndũ maku mathiĩ na mbere. Mũndũ ũngĩkorwo na ũhoro wĩgiĩ mwanake ũyũ nĩ atũmenyithie na ihenya. Wathire kũ Nicholas Kimani Njoroge?